Kameme TV. Amokera geithisia kwa hwaini wa mothe mwiroreri wa Kameme TV ni ihinda ria mohoro matura-ini tukumenyithia uria bururi wa tinda twambe twamukire mamwe maria turi namo. Mamwe maria tuguthagathagiire mohoro matura-ini. Afitha wa borithi James Mukhwana uria urekwirwo kuraga Albert Ojwang ni akinyirio igoti-ini IPOA ikihoya thiku 21 ahingirwo rumande niguo thuthuria urikirire. Protect citizens from rogue police officers. Mutongoria wa bururi William Ruto kuga thirikari ndikuhekanya mafitha borithi aregenyuku kwagagia Kenya na Rigathi Gachagua akinyiriria DIG Eliud Lagat eyeherie wira-ini uthuthuria utafanio Baraginyo. Kiama kia arutani gia KUPPET kunyitanira hari gucakaya gikuo kia Albert Ojwang kuria makomithitie kuragwo gwake na guthingatithia kihoto giake gikinyanirio. Na imwe cia riboti iria tugukorwo tugikunengeraria na njira igwetero haha mitambo-ini ya Kameme TV retwo riakwa ni Kimani wa Ngunjiri na tugukorwo turi na Wagaki wa Muthoni ari muthathauri na njira ya ciiko. Twambiririe na ici cia ruhonge rwa guthurima mitugo na mirutire wira ya borithi IPOA rurenda igoti guikia rumande James Mukhwana uria ni afitha wa borithi kwa ihinda ria thiku 21 niguo thuthuria wa gikuo kia Albert Ojwang urikirire. IPOA yugite Mukhwana hamwe na mafitha angi hatari kana matari maraikio ngono ni manyitire itemi hari gikuo kia Ojwang ari ceceni-ini ya borithi ya kana gikuo kia Ojwang ari ceceni-ini ya borithi ya Central. Ikundi ingi nacio kuria ni hamwe na wakiri Ndegwa Njiro marenda igoti kuruta watho wa kurugamia wira munini wa munene wa borithi Eliud Lagat. Cira thutha wa ungi igoti-ini ria Milimani kuma kuri IPOA na ikundi ingi igietha kihoto kia Albert Ojwang uria wakuire ari moko-ini ma borithi ceceni-ini ya Central guku Nyairobi. Ruhonge rwa guthurima mitugo ya borithi IPOA rukienda igoti kuheana watho wa kuhingiririo kwa mwikoirwo munene njuragano-ini ino na uria ni afitha wa borithi kuma Central James Mukhwana nginya uthuthuria wa gikuo kia Albert urikirire. Your Honor, also on 8th June, the investigations found that CCTV systems were tampered with and hence formatted. Your Honor, the respondent is a police officer attached to Central Police Station and therefore can interfere with the investigations and tamper with the evidence at the station if released. Oho IPOA marenda igoti riruta watho kuri kambuni ya utungata wa thimu ya Safaricom niguo metikirio guthurima thimu cia ikoirwo othe aria makuruhanitio na gikuo kiu. IPOA has his phones. Yes. True? Yes. Confirm that it is IPOA that will forensically extract data from the phone. Not IPOA, an expert. An expert. Yes. And confirm that that expert is not the respondent. IPOA igithingata kihoto mwena umwe nake wakiri Ndegwa Njiro hamwe na mawakiri kuma gicigo kia Mount Kenya marenda munini wa munene wa borithi Eliud Lagat gutigithio wira agirio guthie wabici-ini yake kana kuhuthira ceceni yothe ya borithi nginyagia aria makuruhanitio na gikuo kia Ojwang makorwo magikio ngono mathitangwo na kihoto giake kionekane makiuga ati no akorwo akihuthira wabici yake uru na nowe waugite Albert aikio ngono. We can now submit over.
Maroiga kwina mubango wa kuhithania cieko ici makimrika cieko cia guthoga CCTV thini wa ceceni ya Bridhi ya Central na rivoti cia maheni cia Bridhi cia ati Albert niwe berutire muoyo. Maraiga niguo kihoto kionekane no nginya Lang'at abehere wabici-ini yake kuona giturwa kiria anyitireire ni kinene muno na no kihuthike kuogomia kihoto. My client tells me he had told me to pass his sincere condolences to the family. Hadwin Kameme TV, Jitagwo Maina, Kehumo. And any family that has lost. Na tugeikara oro ndeto-ini yo egemainie na gikuo kia Albert Ojwang, President William Ruto ni aheanite kiregero gia kugitira a Kenya konyamario ni mafitha borithi aria aregenyoku akiuga ni megucoka gukuithio mutharaba wa ciiko ciao cia wagarari wa watho. Miario ya Ruto yukite thikũ ĩmwe thutha wa a Kenya gũtabania mĩrũrũngano makimenereria kũragwo kwa Albert Ojwang ari moko-ini ma borithi toria twamenyithio ni Mathew Ndung'u. Thikũ ĩmwe thutha wa Kenya kũrũrũngana Nairobi makihinyĩrĩria kihoto kia Albert Ojwang uria wakuire ni kunyamaria ari moko-ini ma abitha borithi ceceni-ini ya Central, President William Ruto ugite borithi aria mauna watho megucoka gukua mitharaba yao na thirikari yake ni kugitira Kenya othe kumana na maabitha aregenyuki. Equally protect citizens from rogue police officers and make sure that we hold them to account so that we can have a nation that is based on the rule of law, where everybody is serving under the rule of law. Minister ugitiri wa thini Kipchumba Murkomen ni ahinyĩrĩirie ndeto ĩno akiuga thirikari nĩ gũtacukirie maabitha borithi arĩa maragenyũka makinya ma kĩwatho o agitetera borithi na kũria mũingĩ onaguo tie wĩra wa borithi. The citizens of this country must know that they have our maximum support to deal with the few police officers who may misuse a firearm or even misuse their authority to harm citizens, like the case that we are dealing with the country at the moment. And we will deal, in such cases, we will deal with them family. I request the citizens, also Your Excellency, that they must respect the authority of police. Hĩndĩ igongona rĩa gũcina mĩcinga ĩrĩa ĩhithũkĩtio moko-inĩ mũgarũ na watho nĩ rĩrĩkĩtie wĩra thukuru-inĩ wa gũthomithania mathomo ma borithi mwena wa Ngong kaunti-inĩ ya Kajiado. Ruto na Murkomen nĩ meranĩire thirikari ya Kenya Kwanza nĩ gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia mĩrutĩre ya wĩra ya maabitha borithi nĩguo mũrutĩre wao wa wĩra ũkinyanĩre. We have consistently worked with security agencies to safeguard their lives and property, have surrendered what would otherwise be dangerous weapons in their hands. That said, we cannot afford complacency. O thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũgũra matharaita ma kĩrĩu kũgitĩra bũrũri. Ruto akiuga ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku thirikari ĩhũthĩrĩte ciringi bilioni 9 mĩhang'o-inĩ ĩno, akĩongerera thirikari nĩ ĩrahe maabitha borithi insurance njega na nyũmba njega cia gũikara. They are adequately covered by insurance, adequately supported, as I said last week, with proper housing program, a proper insurance program to ensure that they can protect our country. Makiria ma matharaita ma Google ngiri 6 nĩmo macinirwo igongona-inĩ rĩrĩ. Thirikari ĩkiuga ĩgũthiĩ na mbere na kũhĩtana mĩcinga yothe ĩrĩ moko-inĩ ma andũ ĩtarĩ na marũa ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka kũnyamaria mũingĩ na kwagithia Kenya thayũ. In this year's budget, we have made additional provision to ensure that we equip our policemen and women with the most modern equipment, most modern facilities to make sure that they secure the assets, the property, the lives of the people of Kenya, and also to make sure that we professionalize our police service. Andũ arĩa marĩ na matharaita mũgarũ na watho nĩ morĩtio kũmeneana gĩa thayũ. Ruto akĩũria honge cia thirikari iria ciĩhokeirwo ũramati wa matharaita kũigĩrĩrĩka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbũgua. Tũgũikara oro ndeto-inĩ yo, President William Ruto nĩ orĩtio kweheria mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat nĩguo kũhe kanya ũthuthuria wĩna waragania wĩgiĩ kũragwo kwa Albert Ojwang arĩ moko-inĩ ma borithi. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua ũrĩa ningĩ ũkuruhanĩtie Lagat na gũkorwo akĩhũthĩka nĩ thirikari kwagangia mũingĩ. Rigathĩ ekwaragia rĩ mwena wa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa
acokereire tharikira ya mucemanio wa kanitha mwena wa Kasarani. Rigathi akiuga ati Lagat niwe wathire maabitha a ugitiri mehere na kuhe kanya nyanake iria cia matharikire. Kajiado North anaitwa Mheshimiwa Onesmus Gogoyo. Mpokee salamu nyingi kutoka Kajiado na niwaambie watu wa Kajiado wameniambia ni one time. Huyu mheshimiwa kutoka pale Kajanyaini Kangema, Great City. I've seen William Ruto saying that he is not going to allow rogue police officers. The rogue police officer called Lagat works under the instructions of William Ruto. When I was in Kasarani, Mweki PCA, it is William Ruto who called Lagat and told him to withdraw police officers so that goons can come and attack us inside church. William Ruto, how can you say you don't want rogue police officers when you are the one who has made them rogue because you are the one who gives them instructions on what to do? Sisi tunataka tuseme, hata wale watu walitekwa nyara huko Marakwet, postmortem imefanyiwa, wamepatikana, they were also tortured. Na nilisema there is a squad of 101 police officers that was formed upon the approval of William Ruto, attached to the National Intelligence Service for high-level training on abductions, torture, and extrajudicial killings. So, however, William Ruto, if you are serious, first order the disbandment of that unit. Na rais, tunajua wewe ndiwe umeshikilia Lagat na wewe ndio ulimtuma. Manake kama hukuwa umemtuma ungekuwa umemsimamisha kazi sasa hivi Lagat. Na ukweli kwamba hata sasa hivi tunavyoongea hivi, Ojwang akilala katika mochari, bado Lagat ako kazini. Lagat hajafanya makosa. Kwa nini unamshikilia akae kwa ofisi na kuna uchunguzi inaendelea? Si atoke kwanza? Ama mnasemaje? Si kama DIG hajafanya makosa, si akae kando kwanza uchunguzi ifanyike? Uthuthuria wa gikundi kia wendia wa dawa kia CFAO wonanĩtie harĩ dawa ithatu iria ciendagio gĩtaro-inĩ kia Africa, ĩmwe yacio ndĩkinyanĩirie ikĩro cia kũrigita arwaru. Riboti ĩno oho nĩyonanĩtie ũhũthĩri wa dawa icio nĩ ũcũngagĩrĩria ikuũ makĩria ma ngiri igana rĩmwe oro mwaka gĩtaro-inĩ kia Africa, na bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ũmwe ũrĩ mũtego-inĩ wa kũhũthĩra dawa ici. Twamenyithio nĩ Wambui wa Njũgũna. Wa dawa itakinyanĩirie ikĩro cia kũhonia mĩrimũ ĩtiganĩte nĩ wambatĩrĩte riboti ya ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ ĩkĩonania harĩ dawa ithatũ iria ciendagĩrio arwaru, ĩmwe yacio ti nginyanĩru. Uthuthuria wa gikundi kia wendia wa dawa kia CFAO wonanĩtie andũ 700,000 nĩ makuaga oro mwaka thĩinĩ wa thĩ kumana na ũhũthĩri wa dawa icio, na gatagatĩ ka acio andũ 100,000 nĩ a gĩtarũ kia Afrika. Kwaga gũkinyanĩrio kwa uthuthuria nĩ imwe cia itũmi iria ataaramu aya moigĩte gũcũngagĩrĩria thũgũrĩ ĩno gũtwarithio na mbere, na kuona dawa iria bũrũri wa Kenya ũgũraga kuma nja wa bũrũri nĩ gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ 100. Ataaramu makahinyĩrĩrio gũtabanagia uthuthuria nĩguo gwĩthema dawa icio. We talk about malaria, which is one of the hugest burden for the continent. 20% of the death could be avoided because of this falsified product. Dawa icio cia maigĩrĩra irahananio na iria cia kũnyihia ruo, cia gũtangĩkĩra mũrimũ wa malaria, o ũndũ ũmwe na cia mũrimũ wa mũkingo. Atongoria gĩkundi-inĩ gĩkĩ magĩtarĩria andũ arĩa mekorete ũgwati-inĩ wacio nĩ atumia aritũ hamwe na ciana. A lot of these falsified products are sold on the market. With no pharmacist, with nobody in terms of a specialist and explanation about the danger of the product.
ona kuri uguo anyiti itemi sekta-ini ya ugima wa mwiri ni moritio kunyitanira na kwarira mitaratara ya guthatia thuguri ya dawa itakinyanirie ikiro niguo kurigiriria ikuo. Ensuring that the product is authentic for the patient is a critical fundamental, and we are very proud to say that we're part of CFAO and that we play a significant part in ensuring authentic, genuine product to the Kenyan patient. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Riboti yo ya Wambui wa Njuguna ni atukinyithira ihinda ritwa riakwa baguikiria ro hanini mwiroreri wa Kameme TV ni turacokereria ndugathie kuraya. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Orerorera Kameme TV. This June, the biggest club World Cup ever held is here. The 2025 FIFA Club World Cup. Recharge your subscription on your current bouquet for 2 months and get upgraded free to the next high bouquet for 60 days. A competition across the continent. 30 action-packed days of top-notch football from 32 best club teams from around the world. The pressure coming down! Jesus. Oh, it's magnificent! Recharge your subscription today to never miss a moment of a competition like never before. On the move, download StarTimes on and watch every goal, every moment, anytime, anywhere. StarTimes Sports, beyond passion. StarTimes, enjoy digital life. Matuko maninagwo nĩ gũkĩa na nĩkĩo Farmhold Ventures Limited kambuni ĩrĩa kũrekaine harĩ wendia na wĩigithia wa ng'ũndũ ĩtigagĩrĩra nĩ yamũrehera project cingũrani na mwĩhoko mwerũ nĩ gũkorwo kwĩhokwo nĩ ndwano ĩtahĩtagia kĩũngũyũ. Barabara-inĩ nene ya Thika Garissa Road o ndagĩka 10 tu kuma taũni nene ya Matu tũkamũrehera Ikatini Gardens na thogora wa 230,000 na kuo mwena wa Gĩthioko o ndagĩka 5 tu kuma Rami-inĩ tũkamũrehera Evergreen Gardens Phase 2 brodi cia 50/100 na thogora wa 130,000. Na warĩkia kwĩgwatĩra title deed ĩguoko. No tũcerere wabici-inĩ itũ Riruton Doctors Plaza 2nd floor kana wabici itũ ya Thika Maisha Heights 3rd floor. Namba itũ ya thimũ nĩyo 0704 000 333. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie arata hamwe na family yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra nani Ngugi wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ yo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magagũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ, thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception ya atĩ TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩga gĩtangĩhutia nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Hala andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ. No ũke for prevention. It is better than cure. Nĩkĩo tuga andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up even at least once a year wathiĩ check up karorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa, ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ, nyitanagĩra naniĩ wa Gĩcũa Kariuki mũthenya wa Kiumia thinacara nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nitwacokereria turathi na mbere na mohoro matũra-inĩ tũmũrĩke riboti oro ĩngĩ kuruhainio na gĩkuũ kĩa Ojwang. Kĩama kĩa arutani a thukuru cia thekondarĩ KUPPET Taita Taveta kũrĩa Albert Ojwang ararutaga wĩra na wabici nene cia KUPPET gũkũ Nairobi nĩ matafanirie igongona rĩa kũmũcakaya na kũririkana mũrutani Albert Omondi Ojwang ũrĩa wakuĩrĩire moko-inĩ ma maabitha borithi thutha wa gũikio ngono kuma kwao mũciĩ wa Mabe. Makiuga nĩ mehereirio gĩtugĩ kĩa bata. Arutani na arutwo thukuru-inĩ wa Kituma Secondary mwena wa Mwatate kaunti-inĩ ya Taita Taveta kũrĩa Albert arathomithagia maugĩte nĩ morĩtwo nĩ mũrutani wa bata ũrerutĩire wĩra-inĩ wake. Arutani na arutwo kuma thukuru wa Kituma Secondary mwena wa Mwatate kaunti-inĩ ya Taita Taveta maitekire barabara gũtabania mũrũrũngano makimenereria kũragwo kwa mũrutani Albert Omondi Ojwang ũrĩa woragirwo nĩ maabitha a borithi thutha wa kũmũikia ngono kuma kwao mũciĩ mwena wa Homa Bay. Arutani aya maugĩte no nginyagia kĩhoto kĩa Ojwang kĩonekane na ũthuthuria ũtabanio na kinyi na arĩa othe mekũnyitĩkana manyitire itemi harĩ gĩkuũ gĩake matacũkĩrio makinya na maikio njera. They should be arraigned in court, and once they are arraigned in court, then they should be taken to prison, and we want actually them to be brought to a prison that is very close to us, either Manyani or Shimolatewa, so that we can pay them a visit, and we know that that justice for Mwalimu Albert Ojwang is served. It's a big blow to our county. Mwalimu was a dedicated teacher who performed his duties well, and as most of us know, that having a teacher working at such ends of Kituma needs dedication and passion. Thutha ũcio arutani aya nĩ macokire gũtabania igongona rĩa gwakia mĩcumaa makĩririkana Ojwang ta gĩtugĩ kĩa bata na mũndũ ũrehothete wĩra-inĩ wake. Good Mwalimu, redeemed your staff prematurely. We shall miss your rugby sessions. We shall miss your CRE sessions. We shall miss your institutions. But we demand for justice. Let justice be our shield and defender. Ojwang ũrĩa ũrathomithagia ithomo rĩa Gĩthweri na history thukuru-inĩ ũyũ wa Kituma Secondary mbere ĩyo athomithagia mathako na mũno rugby, arutwo makĩmũririkana ta mũndũ ũroimĩranĩtie ngoro na o. We had a very good moment with him. We have trained rugby together. We have taught together. We have other issues outside together. So we demand that let him not just race like that. We want him to be served justice. Gũkũ Nairobi, arutani wabici-inĩ nene cia KUPPET, mwandĩki mũnene Akelo Misori nĩ atongoririe arutani igongona-inĩ o ta rĩrĩ rĩa gwakia mĩcumaa kũrĩa makũmithĩtie gĩkuũ kĩa Ojwang na kuuga nĩ kĩeha kuona arakuire nĩ kuorota ciĩko cia ungumania. He could not have done it anywhere any better than what he wrote about corruption in this country. By speaking out strongly against corruption, Mr. Ojwang was a model for a new generation of teachers in and outside the classroom. We know what Albert was doing was correct. He was only standing for social justice. Arutani a JSS arĩa Ojwang ararĩ mũruna wao maugĩte nĩ kĩeha kuona Ojwang aroragirwo nĩ andũ arĩa mahetwo wĩigĩrĩrĩki wa kũgitĩra mũkenya wothe. Mwalimu Albert Ojwang was not just a teacher, but a comrade, a mentor, a symbol of what we young teachers are capable of, not just teaching in the class, but standing for social justice. We stand for democracy, accountability, and economic growth of our country. Our comrade was a son, a father, a brother, and light to many young lives in this country. That light was brutally taken away in the very hands of those meant to protect us. Maya mokete rĩrĩ OCS wa sesheni ya borithi ya Central gũkũ Nairobi Samson Talam aikĩtio ngono arĩ mwena wa Eldoret na mũndũ ũngĩ ũmwe ũrĩa rĩtwa rĩake rĩtaheanĩtwo. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangoi wa Mũirũrĩ.
Maabitha a borithi kuma ceceni-inĩ ya Kayole gũkũ Nairobi nĩ marathuthuria gĩkuũ kĩa mwana wa ũkũrũ wa mĩaka 11 Fred Omondi ũrĩa ũrorĩte na kuonekana oragĩtwo atarĩ na ciĩga imwe cia mwĩrĩ. Kũratuĩka mwĩrĩ wa Omondi ũrarĩ na nguraro njũru kuonania mĩnyamaro ĩrĩa aragereirio mbere ya oragĩtwo. Tũrĩa twamenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno. Mtoto wangu kugonjeka mahali. Mtoto wangu alikuwa sawa. Family imwe mwena wa Kayole gũkũ Nairobi ĩtigĩtwo na ruo runene thutha wa mwana wao kũra na gũcoka kuonekana oragĩtwo mwena wa Choka. Kamtafuta kumbaka kwa Lejo, babake anasema tuangalie kwa hizo mavibanda maybe anaweza kwa ama amejificha ama amelala huko. Nikasema hapana. Tukaenda kwa Lejo kuuliza huko, wakasema hajasikia ripoti yote, mtoto amepotea. Wakatutia tu nguvu ati twende turipoti, mtoto atarudi kama haijafika hizo masaa. Kama ajanini ndeni mripoti. Nikaenda tukaripoti, tukaambiwa tuongoje 24 hours iishe turudi huko baadaye. Kumana na kuonekana kwa mwĩrĩ wa Omondi ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 11, rĩu borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria. Mtoto kaniletea, ilikuwa ni saa 11 naelekea saa 12 hivi. Mtoto ananiletea picha ati amenyongwa na kwa nyasi, na hiyo picha ilikuwa na kama kudance hivi. Yate pili akaniletea, alikuwa nakata nyanya, vile alikuwa nakata nyanya hiyo mande usiku, alikuwa nakata tu nyanya na ananiangalia, namuuliza baba ni nini, hakuna. Ya tatu akanitokezea akiwa kwa mlango na anacheka, na ananiambia mami, namuuliza ni nini baba, ati hakuna. Hiyo picha kanipotelea hivyo. Bado naomba tu Fred haki yake itendeke. Nilipata mtoto, sikujua kama ni mtoto mwenye niliishi na yeye. Mwĩrĩ wa Omondi ũrakorirwo ũtiganĩirio hakuhĩ na thukuru wa Maua mwena wa Choka ũiyũire nguraro na ũtarĩ na guoko kumwe. Kufika masaa 8 hapa simu ikapigwa na jirani yangu, hebu rudini kwa nyumba saa hii na George. Nikamuuliza kuna kitu mbaya? Ati hapana, nyi rudini tu. Akakata simu. Mtoto amepatikana na yuko. Nikamuuliza ayuko aje? Mtoto amepatikana ayuko aje, amekufa ama? Ati mtoto amekufa. Hivyo ndio kukuja hapa, nikapata watu wamejaa hapa, magari, mapolisi. Nilishindwa hata naweza shindwa mtoto nini, nimeua mtoto. Hata mimi mwenyewe nilishtuka, ilibidi niende karibu hadi niiname chini ndo niweze kumfahamu vizuri, lakini uzuri nilikuwa kuna nguo fulani alikuwa amevaa, trouser side pocket, hata ilikuwa imebaki side moja, hii side nyingine yote ilikuwa imeraruka. Hiyo hata ndo ilifanya nimjue vizuri. Mkono yake side moja hivi inakaa ilikuwa imetolewa nyama yote, hakuna side moja kabisa, kamfupa kamebaki kama yang. Kisha mguu pia kuanzia hapa hivi kwa kiuno ilikuwa imetolewa nyama yote, sehemu yake ya siri yote pia hakuna. Kichwa nikali kwa medungwa na visu. Agekĩra ndeto ĩno mũkonde, kamanda wa borithi wa Njirũ John Owoth augĩte tarĩki 4 mweri-inĩ ũyũ nĩ kwahũrĩtwo riboti ya kamwana korĩte ceceni-inĩ ya borithi ya Mĩhang'o. Investigation is progressing well, and we know that the investigation will reveal what actually happened and who committed that heinous crime. Up to now, there's no arrest. Kũringana na riboti ya postmortem ĩrĩa ĩratabanĩirio thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy, yonanĩtie kamwana gaka karakuire kumana na nguraro njũru na gũitwo, na harĩa mwĩrĩ wake ũratiganĩtio nĩ ũrambĩtie kũrĩo nĩ ngui, ndeto ĩrĩa ĩtigĩtie aciari ake na kĩrĩro. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Na riboti yo ya Wangui wa Mũirũrĩ nĩyo yatũhingĩra mohoro matũra-inĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na nĩtũgũkorwo tũgĩcemania oro haha thaa 3 cia ũtukũ nĩguo tũgĩkũnengererie riboti ingĩ cia maũndũ mangĩ marĩa magĩtinda makĩhanĩka, na ngĩkwendithĩrie wĩroreri mwega nginyagia tũcemanie thaa 3. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, na tuma na Wagaki wa Mũthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciugo. Kameme TV.